Borithi mwena wa Mundurume mwea mari mihango-ini ya gucaria muthuri wa miaka 36 uria urakuruhanio na gikuo kia mũrũ wake na kuguraria mwari wa miaka 7 ũru. Gicanjama kirambiriirie riria ciana ici iracokire mucii na ciringi 35 thutha wa gutumwo nduka-ini na ciringi 200. Ciana ici iratumitwo ikagure iria na thukuma kuuma nduka-ini imwe iria iri hakuhi na kwao. Karoragio na kuvinya na price na karacoka karagithwa riera ni kuvinywa guku mimero nibo karakuire karatumitwo na ciringi 200 kakagura indo cia nyumba no change gatena cokia buria ithe arataranjiaga na nibo arakoragire. Kuringana na mutumia wa mwikũĩrwo uria nowe nyina wa ciana ici Madrin wanja, kahii gake karabatie gucoka mucii na ciringi 115 no ithe ndaneterera kumenya uria kurathire no arahura kahii kau na mwari wa nyina bara ya githigithanio. Batibata wa kuhura mwana ni undu wa mbia kana ni undu wa kindu ta kiu tondu ringi no ko mwana ucio na mbia ni kure irorete kwa kana ireka ati aragucokerio mbia kana iragwa tondu mwana munini wa miaka 5 no ciure tondangira ciothe acokia ciringi 35. Aikari amwe a Mundurume maugite mwikũĩrwo ni atigiritwo muno ni undu wa gukorwo na marakara maingi o hamwe na kuhura ciana ciake. Kuuma aciario ni ndi muoyo na kurerwo arereirwo guku no ni ndaigirwo amakia muno kuona ati no orage mwana munini piu mwana no utari na mahitia ni undu wa mbeca kana kindu gia kuria undu ucio ni utumakitie muno tutingenda kuona uguo ringi. Vita ya familia siku hizi imeongezeka, sijui ni watu wamekosa mienendo ama namna gani juu imeongezeka sana, lakini tuko na uhakika kwamba soon and very soon itakuwa reduced. Sifo wa Mundurume Joseph Kariuki augite mwikũĩrwo ucio ni aracaragio ni borithi ni undu wa mahitia mangi na borithi no maracarania nake. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Kate Muthoni.